tulite ayuwe tokola ganga nosi tu nosi akolea konda ikuruka kwa bata tugego tu na wedo kana totige adali gai omenyo tugata ole twana tugata umoidi awana wito wethe nogima twago thaitha gai dokana totige adali Emuthenya wa oru ogega tuhofaneria Nyokaririkanaire tiria twana twekania Kuria twaugurire na ndumano tendero Ngai witu ngai ndukana tutige othe Nawe ndukana tutige atheri ngai Wamenya ũtungata ũrĩa twana tungata Kuma hĩndĩ ya wana witũ wethe ona ũgima Twagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri Baba witũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho